Nĩgetha niĩ ũgambe ũmenye kana ndĩ thĩiniĩ. Karĩa ga smoke signal. Akĩra wĩ thĩiniĩ. Ũrĩa wĩ thĩiniĩ to nginya agambe tawe wĩ nja, nĩ ũrĩa ndũrĩ na in action. Ũrĩa no ũgambe. Ũrĩa wĩ thĩinĩ rĩu etela-inĩ. Ũrĩa wĩ nja wĩigue, ũrĩa wĩ thĩiniĩ wĩigue. Aca rĩu kũringana ũrĩte rĩu maguta ma ng'ondu magũthũkĩra rĩ, ũngĩruta thauti ĩyo nĩ wĩ mũigĩrĩrĩku. Kana. Kamenya ũcio nĩ mzai. He twana twa my cousin tuokĩte. Twaikaraga Nairobi. Moka gwitũ gĩcagi-rĩ, hau no ndamenyire twana twa gĩcagi. Nĩ twana twa gĩcagi. Twaragia gĩthũngũ. Twa gĩthweri twa Nairobi twaragia gĩthũngũ. Ĩĩ, twa Nairobi. Rĩu goka gwitũ ngwĩciria ndirikana makandamia kaheirwo. Akĩũmĩrwo. Rĩu ge poti-inĩ ndaigua akĩgamba. Oh my God. Damn. Damn. Igandania Rĩu ge poti-inĩ. nĩ mbera. Ndĩramũthĩ. Kauga kauga OMG. What are these? Oh my God. It's a pandemic, man. Rĩu ciana ici ciuma ciũkaga kuma gĩcagi. Ciuma Nairobi. Ciana ici ciũkaga kuma Nairobi. He kaũndũ ciatũmaga tuone aciari ao ta matungatagĩra ngai cia mĩhianano. Tondũ nĩ mokaga mena advantages nyingĩ mũno. Well, that has since changed with devolution a lot. Niĩ nĩguo ndĩuga atĩrĩrĩ, thaa ici nĩ gwacenjirie tondũ rĩrĩ, kana nĩ ithuĩ twanenehire. Aca nĩ rĩrĩ, maũndũ no macenjetie kidogo. Ti biũ kũrĩ andũ mendagĩrio guoya. No nĩ mace devolution nayo nĩ yambire gĩtambia mbeca rũgongo. Ithuĩ ciana icio ciauma gĩcagi twĩ ciana rĩ, cioka ciauma Nairobi rĩ, wagĩtinda ũrũmĩrĩire kana ka Nairobi ũguo. Kwanja ũkona atĩ nĩ karathaka na toci ya thoguo. Na ũrenda rĩrĩ. Na gatirorio. Oya ta thiĩ. Ũkaimagine Ngai. Ona nginya gakĩhinya kanyamũ karĩa gatune ga toci nĩ kameno kameno ka. Gakĩrwo wacambamba. Na we kuoya nĩ Tarĩ ũhurũkio. Atarĩ ũhurũkio, atarĩ wĩtwo. Kĩgwa nginya nĩ karacenjia mũtambo redio atĩ. Ũkaigua atĩ nĩ kũhe. Na we baba wanyu endaga ĩtũre BBC. Ũkaigua atĩ nĩ kũheanirwo riboti kana gokire ga tata wanyu Jane wa satellite rĩ nĩ gaitire gacui. Ũkaigua kĩrwo usinjali tutanunua ingine. Tutanunua ingine. Mama yako ataleta mchunu ingine. Ũkaimagine kai. Kũrũ nĩ nima. Kone Zakaria gitũ. Angĩ ararungũrwo ikũmbĩ. Ona gĩtingĩrwo nĩ mũndũ kĩrirũkĩtie. Wonaga twana tũu ũrĩa tũroka nginya ũgagabuata wagabuataga ona gatigeke ũndũ ũngĩ. Yes. Karute tari ũharũkie. Ndiũ. Ona tari tari. Ũtukũ mũgokĩrio. Ũyũ onake na tari theru. Ũcio ii. Tari theru. Theru na itirĩ na rĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo kana kau nginya nguo rĩ ũroneka cũcũ wanyu mamu wanyu cũcũ wanyu mamu wanyu. Yes. Nĩ aragathambia hwainĩ. Wega biũ na agakumuthĩra Na tari. gakahakwo maguta. Na tari ciakwa rĩ citirĩ na ground proximity. Nĩ iria ciĩ rũgongo ona ũkorwo twarangĩte nja nĩ frame ĩkoragwo. Nĩ frame. Haha gatagatĩ nĩ hariku. Nĩ hariku. Na hake irima. Ethĩ hau wĩ in contact. Wĩ ground. Ũkona kana kau atĩ nginya nĩ karathambio. Nĩ kara na inyuĩ rĩ, we inyuĩ ũrĩa mũrĩ makambĩ, ũrĩa mũrima mũtaa. Nĩ wĩthambe magũrũ ũrange rũkũ, ũtiptũ ũthiĩ toro. Acoka ũkaigua atĩrĩ. Acoke twana tũu twanjie gũthaka. Na twana tũu twarĩ matharaũ. Nĩ ta twamenyaga kĩhĩ kĩ handsome. Hĩndĩ ĩyo ũkĩkĩrĩte tũkuo twega. Yes. Hĩndĩ ĩyo we wĩna kĩnyatha gĩtarũku na t-shirt Yes. ya Moi ya kambĩini yarĩ ya baba Ya wanyu. 92. Ya 92 na nĩ ndarũku haha gatagatĩ. Na ndũrĩ mwenje. Yes. Na wĩna rũkũngũ mũno. Coka na twana tũu twanjia kũrugania. Gũtuĩkania. Kũrugania ũrĩa kwega atĩ rĩu nĩ gũthaka cha mama na cha baba. Yes. Hĩndĩ ĩyo we wĩ kĩhĩ gĩa gĩcagi. Afu kwa jili tũraria gĩthweri kĩega atĩ Aki mimi wacha nikwambie kwetu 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 ni Nairobi. Gũkũ Nairobi rĩ. Tũtiamenya Nairobi nĩ kũrĩ kũndũ gũtarĩ kanya mauga atĩrĩ. Kwetu ni Oyole. Mũkauga kai. Kwetu ni Kayole. Kai mamwika makamwigua Kayole. Kayole. Eh, kwetu ni baba dogo. Kama kai. Kwetu ni Tanas. Ya chini. Tanas ya chini. Eh. Wakaria gwikira class. Eh, ukaigua kĩhĩ kĩmwe gĩa gĩcagi nakĩo nĩ kĩrenda kwaria gĩthweri no gĩtiramenya. Igua kĩoria kana ga Nairobi. Kwanyu nĩ mũrĩ ngari. Kana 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 okorwo muna rũkenge gĩkoria rũkenge rũu. Kwanyu nĩ mũrokagĩra mũgate. Okorwo muna rũkenge rwa Nairobi gĩkoria rũkenge rũu atĩrĩrĩ, umemia. Nguoe. Tathiĩte kũndũ ĩ. Tathiĩte kũndũ ngĩkora kana kena kairĩtu kena kena kĩndũ mĩaka ĩrĩ na gũkũ ndebu njoro. Twarĩte gũkũ ndebu njoro. Kana gatindĩrũkĩte gakagwa thĩ. Kũracaũri rũgongo. Rĩu kanjĩraga atĩrĩ, aniko nioe. Mwana ndĩraikia ũigana ũũ, aranjĩra atĩrĩ ndĩkoe. Aniko Nioe. nioe, nioe. No rĩu rĩ, no rĩu njĩra cia rũgongo rĩ, ihĩĩ cia rũgongo iria rĩu koikoi rĩ, na koisani rĩ, guoka ihĩĩ cia Nairobi rĩ, nĩ mendagia guoya nacio, makĩra atĩrĩrĩ, mare makikunja uongee Kisungu. Marĩa makiuka. Makiuka malilie Kisungu. Rĩu moka rĩu gĩkĩ kĩana rĩu, what's up guys, how you doing? I came to visit my cousins over here. Nĩ gitũ gĩkĩ. Nĩ gitũ. Nĩ gĩa tata. Nĩ gĩa tata Njambi. Acoke rĩu manjie gũthurana. Manjie gũthurana ũrĩa mũgũikarania. Ũkaigua kairĩtu ka Nairobi nĩko karacagũra. Gagacagũra kahĩĩ kangĩ maumĩte nako Nairobi. Tondũ rĩu maragĩthondeka rĩu Maragĩthondeka mũthako ta family setting. Family setup. Kaigua kauga atĩrĩrĩ, Kevo utakuwa daddy. Alafu Johnny utakuwa shopkeeper. Alafu Alan utakuwa wewe ndio uko na basi. Ndio kĩgĩa gĩcagi kĩrũgamĩte ũũ. Aicagi matiacenjeirio marĩtwa, matirĩ na marĩtwa trend. Matirĩ na marĩtwa ma gĩthũngũ. Zefania. We wĩtagwo ũrĩa guka kwe. Ũkaigua Zefania ũrĩa, ũkaigua Zefania ũrĩa atĩrĩrĩ, kwani niĩ mũtirahe handũ? Na hangu. Na hangu. Akerwo. Ũkaigua kairĩtu kama atĩrĩrĩ. Ezefa. Wewe utakuwa umbwa yetu. Ama ukuwe watchman. Na watchman asimamangi hapo. Zefania ke utendo kwa gate. Songa songa. Gate haiko hapo. Ndio maana guide yale. Oigo mabusi ucio. Ukora Zefania ati ndoku. Zefania akona ni acemeirwo nĩ ithako. Ago gakerwo makaingĩra rori-inĩ. Umewachia nani gate? Hatirĩ mũici. Zefania rĩ, Zefania rĩ, ya mũico rĩ, ya mũico, ya mũico ariuma ona gũthugumĩra gacuba nĩgetha maruge ngima. Aca, ya Mathonge ngima. Ya mũico rĩ, nĩkĩo kĩrĩtio No, no, kaigua atĩrĩrĩ. No, kĩrĩtio. Nĩ ciana ciatua kũruga ngima rĩ, ciathugumaga kamũkebe. Ĩyo rĩu mwekĩraga tĩri, mũgekĩra kirĩta ta ĩrĩa ya rongono. Igathuguma ũkaigua ma Zefania maregwo. Yakwa ikona kala. Zefania rĩ. Zefania etagio rĩrĩ. Nĩ ũndũ wa toxicity rĩ, ya mathugumo make rĩ, etagio ma kumbuthũra. Ĩtagwo ta nyamũ ĩrĩa ya mai ma ng'ombe. Kĩmunge. Ĩ tondũ athugumaga ndagĩka ĩmwe, nyamũ ĩyo yaumaga ta kũrahĩa. Akero, Zefania yako iko na rangi. Simtumie kiatu rugi basi. We Zefa yako utatusaidia kutoa dung beetle. We ana Nairobi rĩ, mao matirĩ na toxins. Rĩu makĩgĩkoikoigia gĩcagi rĩ. Arokeire mbera. Nĩ mang'a. Nding'oigua acidity. Nding'oigua ndigĩikara gũkũ. Eguthũka ĩkĩte maitho. Tigå ha. Korwo ũkĩnduta mũthinja kawara. Nĩ ithuĩ twaneneire kana Ona ngui cia gĩcagi rĩ, onacio no ciatambũraga. No tũtũ twa Nairobi, rĩu twathiĩ kũu mũgũnda-inĩ rĩ, ngui cia gĩcagi nĩ ciatuĩka exhauster. Ĩĩ No, nĩguo. He meho ciakora ikamenya maya nĩ magũ. Maya no twendire kũu. Ũyũ ũyũ nĩ mũndũ tũĩ. Ũyũ akorwo e muoyo ũrĩa wĩkire ũũ. Rĩu nĩkĩ kana gagĩta karokire karĩte smoky. Ĩkĩte smoky pizza. Karĩte smoky pizza. Wo. Ona ngui yakorwo ũhoro ũcio mabebe-inĩ rĩ. Yes. Kona aya kwĩna ageni. No ĩga exhauster. No rĩu yona marũa ĩkamba ĩkona mbarĩki ĩkamenya ũyũ Na menyũrĩte maitho. Ĩkamenya ũyũ nĩ mbara ũcio kĩnyanjua. Rĩu ĩgĩteng'erithie mbembe rĩu. Ĩgĩgũteng'eragia mbembe tondũ mekũrĩa athara ihenya. Ũyũ waihũria mũkang'ũ. Waihũria mũkang'ũ bũrũri. Wacambũrũkia cirio rĩ. Ũguo ngui yagamba. Yamba. Ai, ai, ai. Ai, andũ arĩa mokaga kuma Nairobi. Vuta mkia.